Thogora wa nyama ithĩnjĩro-inĩ na mbucĩrĩ-inĩ nĩ ũthiĩte na mbere kwambatĩra kumana na kũnyiha kwa mahiũ werũ-inĩ ũrĩa athĩnji magũraga ng'ombe na mbũri cia gũthĩnja nĩguo mendie nyama. Ng'ombe nyingĩ nĩ irakuire, ingĩ nĩ irahamĩte igathiĩ kũndũ kũngĩ kũraihu. Rĩu gũkaga ng'ombe cia gũthĩnjio nĩkĩo ng'ombe ĩrokĩte thogora ũrokĩte igũrũ. Thogora wa nyama ũgũthiĩ ũthiĩte na igũrũ tondũ nacio ng'ombe ona ũhoro wa mĩrĩithĩrie na ũhoro wa kũrĩa irakĩgĩrwo. Rĩu thogora wa maguta wa haica kũgĩra ng'ombe na gũkũ Migori kũrehe nginya gũkũ. Mwathiĩ na truck na mũgĩre Garissa. Thogora wa kilo ĩmwe ya nyama ya ng'ombe wambatĩrĩte kuma ciringi 600 nginya 800 ũkĩgũra ithĩnjĩro-inĩ kwa ihinda rĩa mweri ũmwe, na ndũratanywo kũgũagũa kũringana na arĩa mahũraga biacara ĩno. Kuna wholesale price irendio na ciringi 600 nginya 650. Rĩu nĩ ũgũkĩona ũgĩthiĩ mbucĩrĩ-inĩ rĩu kuma mabucĩrĩ-inĩ kuma ciringi 800 pa kilo. Athĩnji matarĩirie ũrĩa maragĩra mahiũ ma gũthĩnja kuma nja wa bũrũri, na ũguo mũrĩi wa nyama nĩwe ũrakuithio mũrigo wothe wa thogora na thabarĩ ya gũkinyia mahiũ ma gũthĩnja ithĩnjĩro-inĩ. Zile ng'ombe tunapata kwa sasa zinatoka mbali, zingine ni za nchi jirani. Kwa hivyo ng'ombe imekuwa na bei kwa sababu hatupati hapa Kenya. Zingine tunatoa nje na unapata tunatoa transport inakuwa iko juu, ndio unapata bei ya nyama inakuwa iko juu zaidi. Matanya ma thogora ũyũ kũgũagũa nĩ kumana na mwĩhoko wa atĩ mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura nĩ gũkũria nyeki icigo-inĩ iria irĩithagio mahiũ ma nyama, nayo nyeki ĩkũrie njaũ, nacio njaũ cinore nĩguo cienderio athĩnji hakuhĩ na ithĩnjĩro. Ithia rĩu gũkũthiĩ na mbura thiĩ na mbere kura ũguo, ng'ombe cingĩhe no ithiĩ gĩcoke thĩ hanini. Thogora wa nyama waya kũgũagũa wona mbura yathiĩ na mbere kura na werũ ũrurie nyeki ĩrĩa ĩkũnoria mahiũ kuma gũkuhĩ, nao athĩnji aya makahota kũgĩra mahiũ macio hakuhĩ na thogora wa thĩ, na nĩguo magathĩnja na makahota kwendia nyama icio na thogora ũrĩa a Kenya mekũhota gwĩtiria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gĩthĩnjĩro-inĩ kĩa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.